Ya njanjo nĩ ndamona rĩu nĩ mwakĩhingũrĩrwo mũtambo nĩ njamba ici, mũndũ ũgwĩtwo Chano eoni, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoro eoni. Gĩtoro, nĩkĩ wĩna wasiwasi ũguo? Wĩ sawa? Alright, mbembe kwanyu nĩ irakũrire? Yes. Ũguo nĩguo ũgĩikaire. Ngũnyita ũgeni we mwĩroreri wa Kameme FM, I mean, mũthikĩrĩria wa Kameme FM na mwĩroreri wa Kameme TV. Asanti, asanti sana. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. No menye atĩ nĩ mweri mwerũ wa July. Wĩtĩkie Ngai nĩ atwendete, no tũthiĩte oro wega. Nĩ kũrĩ andũ twambanĩrĩirie nao mwaka wa 2023 no matirĩ ho. No rĩu we Ngai nĩ atũmĩte we ũrũge mweri ũyũ mwerũ. Mũthenya wa ira nĩ kũragĩire na accident njũru mũno harĩa Rũndiani. Almost 70 people nĩ ũkũratuĩka matete mĩoyo yao. Na rĩu we rĩ, ti kũhaka ũhakĩte Ngai. Rĩu ũngĩcoka ũhakane nginya nakĩ we? Na nginya muono kũheo. Koguo we ũgacokagĩria Ngai ngatho, asanti sana. Rĩu nani ũrĩa ndĩrenda we wĩke, nawe ndĩrenda ũgĩe na mbeca kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 273939, 273939, account name Ndemwa K, amount ũgwĩkĩra 100, 273939, account name Ndemwa K. Tũthiĩ kwĩ nyina wa Mũniũ. Nyina wa Mũniũ, ndĩrenda we wĩte mũndũ ũgwĩtwo Boro waku, ũmwĩre we wĩ gũkũ na mwĩna brother yake. Ĩĩ. Okay. Niĩ Boro Sulaimani Boro, nĩ niĩ mami wanyu Mary Muthoni, na twĩna David Muniu mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ndamũciarire hamwe mũthenya ũmwe. Nĩ tũkĩte gũgũcaria gũkũ gwa Kameme. Nĩ ingĩkũhoya harĩa ũrĩ, please ũke, tondũ wathire na ndiĩ kĩrĩa gĩakũrakaririe ũgĩthiĩ na ndũgacoka, na nĩ ngũcarĩtie mũno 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 nginya mocarĩ, nginya kũ, nginya kwa marendio, na ndũrĩ wonekana. Rĩu nĩ ndĩragũthaitha, okorwo nĩ warakarĩte ũke rĩu, na ndwatigire baba wanyu akuĩte, nĩ ahurũkire, na mũrũ wa nyũkwa wĩtagwo Moses nĩ ahurũkire, na Mike. Rĩu magĩgĩthiĩ ũguo, no we nawe ndiũĩ kũrĩa wagĩthire. Ingĩenda mũno wona waigua ũhoro ũyũ ũke, nĩgetha tuonane na twarie na wone acio angĩ magĩtigarĩte, na nĩ ngwendete. Thank you. Ũcio nĩ wendo wa mũciari kuma ngoro-inĩ thĩinĩ, kuma ngoro gĩtina. Ũgwĩtwo Suleiman Foro, wherever you are, angĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu akĩrĩ haha, mũnio wanyu e haha. Mũnio, ndũkĩre brother acoke na mũciĩ. Ngwenda ũcoke Suleiman Foro, nĩ niĩ brother yaku David Munio, ngũmicĩte mũno kuma twatigana, na ndiciragia ũndũ ũngĩ, ndiciragia ũhoro waku ngamaka, tondũ ndikaragia ndĩ peke yangu, tũmenyerete gũikara twĩ erĩ. Rĩu ngwendete mũno. Pole sana. Mũrũĩtwo nyina wa mũnio na mũndũ na Voro, nĩ warĩ na kairĩtu? Ĩ, kamwe tu. O kamwe tu? No karĩ oho? Arĩ oho. Rĩu ũtigĩirwo ũyũ na kairĩtu? Angĩ, kũrĩ angĩ. O kũrĩ angĩ. Wĩyũmĩrĩrie oro ũguo, nĩ tũĩ mwana ũyũ Ngai nĩ ekũmũringaringa harĩa arĩ Nĩekũmũringaringa. na Amen. acoke. Amen. Githĩ tiguo? Ĩ, nĩ egũcoka. Rĩu mũndũ gwĩtwo mũnio, rĩu rĩ, ndenda wĩke ũguo. Ĩ, nĩ nderwo nĩ mũkũrũ ũrĩa kwahanire. Ndenda ũmenye mwana wanyu nĩ egũcoka kumanagia na ũmũthĩ, wambĩrĩrie gwĩtĩkia ũguo. Githĩ tiguo? Ĩ, na nĩkĩ ũhũthagĩra mũno? Mĩra. Na gĩ kĩngĩ? Na thigara tu. Mathĩnagia ĩ, na nĩ athũkire kĩongo. No mĩraa na thigara? Ĩ, kĩrĩa ĩ, kĩanũki nĩ ũnyuaga, nĩ ũgucagia? Aca. Ĩ, kanuthu nĩ ũnyuaga? Kanuthu nĩ ũnyuaga? Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke nĩ atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ mũtiarĩ twins? We wĩyũmĩrĩrie na ũtige na at least ũthiĩ ũgĩtigaga indo icio, tondũ rĩu nĩwona rĩu ithia itwarĩte mũndũ na thĩ ũguo, ũcoke ũhurũke na ti wega. Rĩu nake rĩu mũndũ ũgwĩtwo Boro agĩũka rĩ, akore ningĩ nawe ndũrĩ kuo, ningĩ nake ningĩ agũrũke. Githĩ ndũkuona ti wega? Koguo ndĩrenda we wĩyũmĩrĩrie, ũthiĩ ũkĩrengarengaga thigara. Ũnyuaga cigana o mũthenya? Ta 7 ũguo. Ndirakĩenda ũnyihanyihie, ũmũthĩ ũnyue 2. Githĩ tiguo? Kamũgũka wambe ũnyuaga ũigana ĩigana ũrĩa ĩigana? Mũgaka ũnyuaga bagi 2. Bagi Ndĩaga 2. Bagi 2. Ndũkĩnyihanyihie rĩu, at least ũgĩtindĩke kanuthu, kabagi kanuthu, ũthiĩ ũtindatindĩkĩte ũguo, ũtuĩke mũndũ smart. Githĩ tiguo? Ĩ, nĩguo nake mũkũrũ ũtige gwĩkĩra mũkũrũ stress. Nĩ ma. Nĩ wagĩire andũ? Aca, ndirĩ. Ndũrĩ. No ndĩ mwana ũmwe Mombatha. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, rĩu wambe wapunguza indo icio rĩ, tũcarie mũndũ. Githĩ hau ti hega? Alright. Nyina wa Muniu, ndĩrenda wĩke ũguo mumagare. Niĩ njũĩ mwanake ũyũ nĩagũcenjia. Nĩagũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda mume, nĩndĩcoka ndĩmwarĩrie, tondũ nĩnjũĩ nĩtũkũgĩa riboti njega. Mũngeithanĩrie kũrĩa Utawana. Nĩngũgeithania. Thank you. Nĩ handũ hetagwo atĩa? Hetagwo rĩrĩ, MC. MC. All right, thank you. Ũcio nĩ nyina wa Muniu na mũndũ ũgwĩtwo Muniu, maretha mũndũ ũgwĩtwo Sulaiman Foro. Sulaiman Foro agĩkorwo nĩ ũratũigua ũcoke na mũciĩ nĩ wetereirwo nĩ mamu wanyu ona andũ anyu. Gĩtwero reke andũ acio moime na ũndehere andũ acio angĩ. It's very sad. Ndũraga njiguaga atĩ ciana cia mahatha ũngĩcitigithũrania kwanja arĩa especially rĩrĩa arĩ itumbĩ rĩmwe nĩ matuĩkaga affected. Ndiũĩ kana nĩ wona ũcio nĩ mũthuri mũgima mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, no nĩwona nĩ araremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũtuĩka stable nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina. Anyway, ciana nĩ Ngai ũkĩheanaga, tũtingĩkiuga atĩ no kaba, atĩ kaba ũkĩgĩa kamwe kamwe. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria o ũndũ wothe nĩ ũrĩ challenges ciaguo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamso. Alright, ndĩrenda rĩu we wĩbange thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash 67 star 675 hash. Rĩu ũngĩcheza sita ma rĩu kĩrĩa waigĩra gĩkũhũrwo maita 5,000 hau hau na draw ĩkagwo hau hau. Rĩu we ndĩrenda ũhũre star 675 hash wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ kemwe na ithathatũ harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka 20 nginya 1,000 bas. Na hwaĩ-inĩ nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo usiku boost ĩ thaa ithatũ angĩkorwo nĩ ũgũthaka makĩria ma maita matatũ. Alright. Aya, tũthiĩte oro wega na ngakĩigua matũra maingĩ nĩ mbembe nĩ ikĩrĩ ngũrũ. Mũthoni kwanyu nĩ ũramenyereka mbembe nĩ ngũrũ? Nĩ wega warĩrie mũkũrũ nĩ egũkwĩra. Chano kwanyu nĩ mũrahandĩte mbembe nĩ ngũrũ? Ĩni, ĩtawa katumani eh? Ĩ katumani ĩkũraga na mĩeri ndĩkinyagia ĩtatũ biũ. Ona gwitũ nĩ kũrahandĩtwo katumani. Alright, tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Na rĩu we ndĩrenda we ũikare wĩ mũndũ gĩtonga, wĩkore wĩ mũndũ mũtongu, wĩna mbia, ngwĩraga wĩna mbia ũrĩaragia andũ makaigua. Wathamara biũ biũ, ĩgũthamara. Wakorora magetĩka. Wakorora mageka atĩa? Magetĩka. No hĩndĩ ũngĩkorora ũtarĩ kĩndũ werwo mũndũ nĩkĩ, kaĩ wĩna corona, ndũnyue maĩ ma ndimũ. No mũndũ ena kang'otore, gũthamara ũtuĩka ũkaigua ithe wakũi, ũkugaga atĩa? Gwetha andũ arĩa rĩu mena bonuses ciao cia 60,000. No ririkane arĩ mũico wa mweri ũmũthĩ, mũndũ wa mũico mwarĩthi na 500,000 Kenya shillings, aya angĩ ikũmi nĩ 350. Pay bill number 273939. Mũthoni twĩ sawa? Maitũ wĩ mwega? Ũhoro waku we wĩtagwo ũ? Margaret wa Mbui. Margaret wa Mbui. Margaret wa Mbui. Kuma kũ? Mbuci. Gĩta Mbuci. Mbuci nĩ twokĩte kanitha-inĩ wa PCA hĩndĩ no kanitha-inĩ wa Catholic. Kwarĩ na harambee. Na ndonire gwĩ kũndũ kwega, kũndũ gũthaka. Nĩ waiguire? Ndaiguire harambee. Rĩu rĩ, ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mũirĩtu wakwa. Wĩ mwega? Kwega biũ. We wĩtagwo ũ? Tabitha Mũkami. Tabitha Mũkami wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Na tondũ nĩ ũrokirie mũkũrũ tene ũguo rĩ, nĩkĩ? Nĩ my brother tũretha. Brother wĩtagwo atĩa? Eliud Mwatha. Eliud Mwatha kuma kũ? Kuma Gĩtambuci. O kũu Gĩtambuci. Orĩire kũ? Athiĩte Naikuru. O mĩthũkũmĩre-inĩ? O mĩthũkũmĩre-inĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire. Mwaka ũrĩkũ? 1999. Mwatha ngwĩciria nĩwe mũkũrũ gũgũkĩra. Nyina wa Mwatha. Rĩu kahĩ gaku rĩ, korire 1999. Nĩ ahikanĩtie? Aca. Nĩ arĩ mwanake. Rĩu athiĩ Naikuru wĩra rĩ, nĩokaga gũkuona? Ndaracoka. Koguo athiĩ na agĩthiĩ? Athiĩ hĩndĩ ĩyo ndaracoka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ gũtiakĩrĩ na thimũ ici cia guoko. Gũtiarĩ. Ciarĩ o mbuthi. Gũtiarĩ thimũ. Na andũ no kwandĩkanĩra mandĩkanagĩra marũa, okorwo nĩ ekwandĩka marũa kana agagĩtũmana. Athiĩ ndwacokire ũkaigua. Na ndatũmanaga. Nĩwe warĩ mũkũrũ biũ kana? Harĩ ũngĩ warĩ mũkũrũ. No rĩu nĩ akĩhurũkire. Rĩu Eliud Mwatha athire. Nĩ mũndũ wamũrakarĩtie? Aca. Gũtirĩ mũndũ wamũrakarĩtie. Akiumagana. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Mwatha, kwao nĩ kũrĩa Gĩtambuci. Gĩtambuci ĩkoragwo nĩ Nyandarua. Alright. Na kuma 1999 mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Eliud ndarĩ acoka, na nyina atũrĩte arĩ ona kĩeha. Baba wao eho? Ĩĩ ho. Ĩ mũciĩ. Mũramwĩrĩte nĩ mũroka? Ĩĩ. No nĩ atoĩ. Arega gũkũrehe nĩkĩ? Ndangĩrahotie gũka tondũ nake ndaigua wega. Ndaraigua Ona wega. nĩ mũtwara thibitarĩ Karau. Nĩkĩ gwathire? Naga nĩ thakame. Kũhaica. Na ngoro. Ĩĩ. Kana no ũndũ wa nginya iũndũ ici? Tũtingĩmenya. Rĩu kwenda kwĩra ithe wa Mwatha eyũmĩrĩrie. Na oige ndegũkua, nĩ egũtũra muoyo. Nĩ egũkua. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie kahĩ gaka gaku. Mbica nĩ ũgũkĩte nayo? Ĩĩ haha. Gĩtoro nĩ gĩkĩ kĩratũma njoke kĩrathi, kana nĩ waneo mbica ya Mũthoni? Ta nengera kairĩtu gaka getagwo Mũthoni mbica. Sister ya Mwatha. Ĩ ha mbica? Nĩ ndaneana. O nĩ waneana. Alright, mbica ya Mwatha angĩkorwo gĩtoro na wamĩamũkĩra tũharũrũkĩrie, angĩkorwo ĩ kũrĩa igũrũ tũharũrũkĩrie mbica ĩyo nĩguo tũkorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo. No in the meantime, nyina wa Mwatha, ndĩrenda warĩrie mbica nĩ ĩgũka, nĩ ĩraharũrũka. Alright. Nyina wa Mwatha, ndĩrenda warĩrie Mwatha. Ndona Mũthoni tarĩ gũthiĩ athiĩ kũhang'a ũhoro wĩgiĩ mbica chano. Ndenda ũmũrĩke. Mbica nĩ wayo, mbica ĩyo nĩyo nĩwe ũrĩa wĩ harĩa thutha, nyina wa Mwatha. Ĩĩ. Nĩwe ũcio. Angĩkorwo Eliud Mwatha nĩ ũratuona na kana nĩ ũrona mbica yaku, nĩwe tũretha oro rĩu. Mamu wanyu e gũkũ, na angĩkorwo harĩ ũndũ wa kũrakaririe andũ, mũndũ nĩ gũcoka macokanagia ndundu makakĩaranĩria, kana tiguo? In the meantime, mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, thank you so very much. Nawe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa paybill number itũ nĩyo 273939, account name Ndemwa K, 273939, account name Ndemwa K. Hau nĩho kĩng'otore gĩaku gĩkĩrĩ, 27 39 39, account name Ndemwa K. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ina Mwatha. Ndĩra warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mwatha, ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Alright, warĩrie mwarĩrie ũrĩ o hau. Rĩu Mwatha rĩ, ndũrĩ ndirĩ na ũndũ ndagwĩkĩte, no nĩ ndĩrakũhoya wĩ harĩa ũrĩ ũke, tondũ nĩ tũrabatana nĩwe, na nĩ tũrigĩtwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ na tũcoke. Rĩu nĩ ndĩrakũhoya wĩ baba ũringwo nĩ tha, ũke harĩa gũkũ mũciĩ, tondũ nĩ tũrakũbatara mũno. Ona ariũ a nyũkwa na ariũ na arĩa a nyũkwa nĩ marakũbatara, nĩ marigĩtwo mũno nĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ no kĩrĩa gũcoka. Rĩu nĩ tũrakwĩra ũke, tondũ nĩ tũgwataire, na woka nĩ tũgakena na tũgũcokie ngatho. Eliud Mwatha, nĩ ũrarĩrio nĩ mamu wanyu, no korwo nĩ niĩ we no gwĩcokera na mũciĩ. Mũndũ gwĩtwo sister ya Mwatha, ko tangĩikio mũhwa, ko tangĩra Mwatha o kaũndũ tu. Eliud Mwatha wa Kimani kana mwana wa Kĩhiko, no ngwĩre wĩ my brother, ũcoke mũciĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũcoke mũciĩ, tondũ tũkĩte na mami gũkũ nĩgetha tũgwethe. Ona baba araugire ũcoke mũciĩ, ona angĩkorwo hena ũndũ ũngĩkorwo wakũrakarĩtie wothe, nĩ tũkwarĩrĩria, na akauga igai rĩaku rĩrĩ oho. Koguo Mwatha, coka mũciĩ nĩgetha nginya aciari magĩe na thayũ na nginya mahone ngoro ciao. Asante. Ithuothe coka mũciĩ. Asante. Nyina wa Mwatha, Ngai arokũgiria maithori macio ũrarĩra ma kĩeha, ũrĩrĩra ma gĩkeno, Nĩguo. atĩ nginya igai rĩake nĩ mwarĩigire. Ĩĩ, tũrĩigĩte. Ĩĩ. Alright, Ngai ũcio ũringaga ciama arokũringĩra kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, rĩu rĩ, ũthiĩ ũngeithanĩrie mbuci. Mbuci nĩkĩ mũhandĩte? No waru na njũgũ. Ĩĩ, no kũu gũtihandagwo mbembe? Nĩtũhandaga. Igaikara mwaka mũgima. Ngai aromwĩka wega na arehe Mwatha na mũthĩ ahone. Mwene ndamũgeithia mũno. Ĩĩ, gĩtwaro nyumĩre na andũ aya na mbica nĩ yoka ya Mwatha. Ah, ũmũthĩ ũgeretie mũno. Ũcio nĩ nyina wa Mwatha na sister ya Mwatha. Nyina wa Mwatha nĩguo kuma ũguo rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra ũgĩe na wĩtĩkio na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ kumanagia na ũmũthĩ ndĩrenda ũgĩe na hinya ũthiĩ wĩhandĩte. Nĩ mwĩrĩ nĩ mahĩndĩ marehire thĩna. Ngai arokũhonia nĩ tiguo? Thengiũ mũno nyina wa Mwatha. Amen. Rĩu ũcio nĩ njenga ndehera mũndũ ũngĩ tũkorwo tũgĩka atĩ ũcio nĩ nyina wa Mwatha na Muthoni wĩ sawa nĩkĩ kĩratũma ũikare wĩ e sawa mũndũ ũyũ? No nĩ mwana mwega. Na Muthoni twamũrathĩra Ngai aromũrathima na mũtakaya. Tiguo? Ona he ũngĩgĩtwarithia Muthoni ndũngĩthũa na wĩmenyerere ndũkanariganĩrwo nĩ gakari. Nĩ ndagũra gakari gakwa ka mbere ndariganĩirwo taũni na ngĩingĩra matatũ tondũ ũndũ ũcio ndwarĩnjicĩte meciria-inĩ makwa. No rĩu ndĩ matatũ-inĩ ngĩcukũrwo tũbica ũguo rĩ, ũrĩa mũndũ amboekaga ũkaingĩra ngararĩ-inĩ ngĩona gakari ndoimire na bunjo nene mũno. Ngai witũ akĩrĩ mwega na ngĩthiĩ ngĩkagĩra na nĩ tondũ Ngai he rwĩmbo tũiguire na DK Karanja rũroiga atĩ Jesũ ũcio ndandigire harĩa angorire harĩa Ngai agũgũkora thaa ici ndagũgũtiga ho na mũthiĩ mũikarĩire oro harĩa na mwene ũhoro aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa ũcio ũngĩ aikarĩre haha ũguo mũcoke rĩu ũguo nĩ mũgũceterwo microphone ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number nĩyo 273939 account name Ndemwa K amount wĩkĩre 100. Ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri mbeca ici no nginya ũrĩthiĩ nacio maũndũ maikare me mega. Mweri ĩmwe ũguo nĩ kuga nĩ end month na tũkambĩrĩria mweri ĩmwe. Chalo mũrĩ arĩhe inyuĩ? Ndũkamake cithu tũtiendaga ciũke tene. Alright, ndĩrenda we wĩbange na mbia 273939 account name ũkwandĩka Ndemwa K amount wĩkĩre 100 273939. Alright, 350,000 Kenya shillings na wa mũico ũmwe 500,000 tondũ nĩ mũico wa mweri. Rĩu rĩ mũrĩega inyuĩ? Tũrĩega. Nĩkĩ mũrahana ta mũrahanana? Mwĩ sisters. Rĩu rĩ we wĩtagwo ũ? Florence Wambui. Kuma kũ? Embu. Na your sister etagwo atĩa? Diana Wangui Maigua. Diana Wangui Maigua. Wangui Maigua. Ĩĩ. Inyuothe mumĩte Embu? Aca. Niĩ njikaraga gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Oh, we nĩ kũhika ũhikĩte Embu? Aca. Nĩ biacara ndutaga. Ũthiĩte gĩbiacara? Ĩĩ nĩ kaitarakĩigua tondũ ndũraria ta mũembu. We nawe mũndũ ũgwĩtwo Wangui rĩ, ũikaraga Nairobi mwena ũrĩkũ? Njikaraga Prudential ĩrĩ next to Buruburu police station. Ĩyo ndĩkoragwo ĩkĩgweteka mũno. Rĩu rĩ, Prudential no kwega? Ĩĩ nĩ kwega. Haya. Rĩu rĩ nawe Wangui rĩ nĩkĩ kĩũru? Nũ worire? Nĩ mwana wakwa. Mwana wa Wangui? Wa Wambui. Wa Wambui. Nderwo no mwahianyu kana wanjĩra wandĩka hikuna kuna accident just past Roysambu kwa highway towards Ruiru. Koguo we ũrathiĩ Ruiru ũmenye kwĩna accident njũru mũno harĩa Roysambu nĩ nderwo nĩ wahianyu. Alright. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui mwana orire etagwo atĩa? Bramwell Ndung'u. Bramwell Ndung'u. Ndung'u. Ndung'u orire rĩ? Ndung'u orire 30th January mwaka ũyũ 2023. Bramwell nĩ arĩ mũndũ mũgima akĩũra kana? Arĩ college. Nĩ mũgima tondũ nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũgima tondũ nĩ muoyi kĩbandĩ. Athomagĩra kũ? Don Bosco Technical Makuyu. Don Bosco Technical Makuyu. Ĩyo ĩsponsagwo nĩ kanitha wa Catholic. Nĩ ambũndaga kũu? Ĩĩ. Thĩinĩ wa thukuru hostel. Athomete mĩaka igana? Ndathomete mĩaka ndamũtwarire Friday. Ngĩũka Monday kũrehe mĩgutho ya kũmuongerera ngĩkora ndarĩ kuo. Njũrie kĩũria. Nĩwe wacagũrĩte gũkũ? Twarie ma. Ĩĩ, pramping. Nĩwe wacagũrĩte? Ĩĩ. Na kothi nowe wacagũrĩte? Nĩ wacagũrĩte. Karĩ kĩ gwathire? Tuge tũkĩanjia mwaka. Mathi nĩ ahurũkire. Na mathĩ ahurũka rĩ, mwana wakwa.